Mweri ũmwe tu thutha wa nyũmba ya ngoroba ithathatũ kũmomoka mwena wa Huruma gũkũ Nairobi na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ makĩria ya 50 na aingĩ kũgurara, nyũmba ĩngĩ nĩ ĩmomokire ũtukũ. Nyũmba ĩno ya ngoroba ithathatũ ĩramomokire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thaa 3:30 cia ũtukũ. Kũringana na aikari a mwena ũyũ, andũ nĩ marathamĩtio kuma nyũmba-inĩ ĩno thutha wa kwĩrĩkana nĩ ĩramomorwo no ĩgĩcoka gũtiganĩrio. Nyũmba ĩno ĩragũire tondũ nĩ ĩrenjetwo nĩ itinga. Ĩrahũrĩtwo nĩ itinga kuma ĩrĩa ĩngĩ ya gwakwo ĩrwo nyũmba imomorwo rĩ, itinga rĩgĩũka rĩkĩhutahutia mwena ũyũ wa kĩanda, nyũmba ĩgĩtuĩka weak. Rĩu hwaĩ kĩndũ thaa 3 ũguo na nuthu rĩ, tũraiguire o mũrurumo, tũrauma nja ithuothe, tũgĩũka kũrora tũrakora nĩ nyũmba yagũa. Mũingĩ ũyũ rĩu nĩ ũroria makinya ma naihenya matacũkio kuona nyũmba nyingĩ mwena ũyũ itirakwo kũrũmĩrĩra ikĩro iria ikinyanĩire cia mĩako. Cuma iria marahũthĩra thaa cia mwako ama kana thaa iria maraka marahũthĩra cuma cia Y8 na Y12, Y10 handũ ha kũhũthĩra Y21 kana Y20. Aya, kĩndũ ta bumbĩ ndwagĩrĩire gwaka chips ile inaitagwa chips mabaki ya kakoto. Rĩu matigari macio ma kagoto nĩmo maraka na mongoro ngoroba, kwoguo shata wona yakwo ĩkaheo thikũ cigana? Thikũ igĩrĩ, thikũ ya gatatũ ĩkaigĩrĩrwo mahiga. Aikari a Huruma maugĩte atĩ nyingĩ cia nyũmba itũũra-inĩ rĩrĩ ci ũgwati-inĩ wa kũmomoka. Kũratuĩka atĩ mwene nyũmba ĩno nowe warĩ mwene nyũmba ĩrĩa yamomokire na arĩ na ingĩ nyingĩ gũkũ Huruma. Watho kwaga kũrũmĩrĩrwo, ũkoroku, kwaga tha cia mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩmo maũndũ marĩa maracũngĩrĩria mĩtino mĩũru ya nyũmba kũmomoka gũkũ mwena wa Huruma Nairobi. Njĩtagwo Simon Kibe ngĩribotera Inooro TV.